Nĩ barabara-inĩ ya Maraigu gũthiĩ Gĩthabai Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa andũ 7 makuĩte thutha wa ngari yao gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, maugĩte thĩna ũrambĩrĩirie thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura kũrĩa barabara ĩtaragerekaga nĩ mũiyũro mũnene wa maĩ. Kũgwa ĩraugire tondũ nĩ bara ĩraihũrĩte maĩ. Rĩu bara yaihũra maĩ ndereba arakĩaga handũ angĩkĩgera. Ona harĩa arakĩgeraga areciragia no barabara ici citũ nacio nĩ ciathondekirwo ũru mũno tondũ arĩa mathondekaga bara ici mokaga rĩrĩa gũtarĩ mbura. No korũ bara ĩno ĩrarĩ na kĩrĩa kizuizi, yani gadi ya kũgiria mũndũ agwe korobeti-inĩ rĩ. Ina bara ĩkorwo ĩkĩoneka. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa Njabini Eliud Munari augĩte mũtino ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na gũcũngĩrĩria hathara nene gũkũ bũrũri-inĩ. Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte makĩria ma mathaa 8 thutha wa barabara ĩyo gũkunĩkwo nĩ mũiyũro wa maĩ, andũ makĩhobanĩrio marĩ thabarĩ-inĩ ciao. Ũũ nĩguo barabara ĩyo ĩkũhanaga mwena wa Sultan Hamud, kũrĩa ngari ona andũ mahobanĩirio na kũrigicĩrio nĩ maĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũkuĩte kana kũgurara mũiyũro-inĩ ũyũ. Mĩhang'o ya ũkui ĩcokereirie thutha wa maĩ maya kũnyiha, kũrĩa andũ aingĩ matarĩte hathara nene. Tũkĩhũgũkĩra kaunti-inĩ ya Makueni, maũndũ moima o ta macio, mũiyũro mũnene wa maĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa yurĩte mũthenya wa ira na ũmũthĩ, gũkũ andũ erĩ magĩkua thutha wa nyũmba yao gũthererio nĩ mũiyũro ũyũ. Kũringana na mũnene wa borithi Makueni Bosito Omkolongolo, augĩte andũ aya erĩ nĩ mũtumia na mwarĩ marakuire thutha wa nyũmba yao gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ. Kũmwe gwa kũrĩa mũiyũro ũyũ ũkũgeraga gũkũhanaga ta ũũ. Maĩ makĩrũga igũrũ makĩria ya mita 5 na mũrurumo mũnene. Mũiyũro ũyũ nĩ ũthararirie ũkui mathaa maingĩ, maĩ maya mangĩkanyiha na barabara kũhingũka. Na kwa mwena wa Narok, barabara-inĩ nene ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok, ũkui nĩ ũthararĩte kwa ihinda thutha wa barabara ĩno gũtuĩka harĩa ĩrĩga gũkuo nĩ mũiyũro na gũthondeka mwatũka mũnene ũrĩa ũrehete kĩriga. Thutha wa mbura ĩno kũnyiha na mũiyũro ũrĩa ũkuire barabara ĩno kũnyiha, rũhonge rwa waki wa barabara Kenya nĩ rwĩkinyire mwena ũcio na gũthondeka barabara ĩyo, kuona nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Na kuona mbura ĩno yahota gũthiĩ na mbere na kura, rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩtie andũ arĩa othe mahũthagĩra barabara ĩno gwĩthema na kwĩmenyerera barabara-inĩ ĩno rĩrĩa kũraura. Oho, nĩ morĩtie andũ kwĩmenyerera barabara-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.